Gathacia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gwitikira kunyitana na ithui muthenya wa umuthi ari tariki 8 mweri wa gatano mwaka wa 2026 kuri muthenya wa umuthi thini wa tafarira ya uge waku turakorwo tukiurania mutongoria mweganu muno makiria maitho-ini ma mbeu njithi riri twerekeire kambeini ni maundu mariku macio megukorwo makirora hacaguoka ni gucagura mutongoria mwega riri toriakwa wakarire wa nyituno mbere ndaya ndisikire nyambe ngumenyithie uria bururi uregariura na tukiambiriria ni ati mihango ya ithurano nini kiama-ini kia UDA mwena wa Olkalau Nyandarua nenyitete thinga namba ya aikia a kura ceceni itiganite cia wikia wa kura tauni-ini ya Olkalau ikionekana gukorwo iri nini muno makiria thukuru-ini wa muthingi wa Olkalau kana AC ire niyo nene muno ya aikia a kura na ni aikia a kura 4,700 aria mekinyitie gukorwo magikia kura ni anini. Simon Ngure niwe urarumanirira na mihango ino na reke tunyitanire nake na njira imwe kwa imwe atutaririe uria guikaire gukinyagia riu. Ngatho cia mwanya studio ni ndirakwamukira na njira igwete na ota uguo atariria umuthi tuhurite kambi guku gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau na haria nungie kahinda gaka ni thukuru-ini ya muthingi ya AC kana Olkalau Comprehensive iria niyo ceceni iria nene ya wikia wa kura guku thiini wa gicigo bunge kia Olkalau na kahinda gaka uria kuhana ni ati o mundu aroka na kibande giake akarorwo ritwa riake rianjitirie na ndemwa iriku nigetha thutha wa gukuranwo ritwa riaku riambiririe na ndemwa iriku ukerekerio hari abitha wa wikia wa kura uria ubatie gukuonereria kana arore ritwa riaku kana riri register-ini ya ABC ya mwaka wa 2022 na kumania na hau ritwa riaku rionekana ugacoka ukahihinya mundu uria we urenda guikiria kura na thutha ucio ukahakwo kiara rangi na ugakorwo ukiumira ukitikirio guthie mucii ni mutaratara utaroya ihinda inene kuona ritwa riaku ringirikia kuonekana ndungikorwo ukihuthira makiria ma ndagika 5 kuona githurano giki kiratabanio na njira ya digital no kaundu andu matarataukirwo hau kabere na hihi ndona andu aingi ta atatu guo makorwo makiinuka ringi mainamitie ngoro ciao ni gukorwo ati hihi agikorwo ni wacenjirie kuria wikiirie kura mwaka wa 2022 ucoke riu ukorwo ni urathamirie ringi kura yaku guku ritwa riaku kana ndungihota guikiria kura guku kuona kuringana na register ya ABC we uronekana urio muikiria wa kura wa kuria waikiirie kahinda-ini kau undu ungi hihi ungikorwo ucangeire andu gukorwo mateyumiritie na njira nene ni muhuhu ugukoretwo ugitambio mathaa-ini ma kiroko ati hihi wakorwo waikitie kura yaku muthenya wa umuthi ndukahota guikia kura muthenya wa rucio na ucio ni muhuhu ukoretwo uteaniirio kuona o mundu ari na kihoto giake gia guikia kura kuri mundu uria akwenda gucagura ari wa kiama kia UDA kana kia DCP kuona muthenya wa rucio ni ithurano nini cia kiama kia DCP na cia umuthi ni cia kiama kia UDA na ona korwo ciratabanirio muthenya wa rucio cieri kungiuma na uhotekeku mundu anyite mbaru kana aikie kura mwena uria akwenda kahinda-ini gaka ugitiri ni mugacirithie guku matura-ini na tutire turaigua undu wothe ungituma muingi ukorwo ukihahuka no tugukorwo tugithunguka matura-ini matiganite kuona gicigo giki kia ubunge kia Olkalau kina wodi 5 iria tugukorwo tugithunguka nigetha tukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inooro TV maria marakorwo makihanika gukinya mathaa-ini ma hwa-ini kwa kahinda gaka ngucokerie mwaro studio kuma guku thukuru-ini wa AC Olkalau ritwa riakwa ni Simon Ngure. Igogona riuma ria kureva miri 35 ile na hau kabere iratuire iri mathikuota mwena wa Kakuzi Murang'a uteithio wa president rigarurukire na riatuika kiharo kia uteti. Minister wa migunda Alice Wahome agitongoria abunge na atumia amwe na wa thirikari gutetera aruti a wira wayo no ho gukirira rianirira ria governor Kang'ata ria ndakarugama na kiama kia UDA mwaka wa 2027. Waziri na maito wa county Minister wa Home atongoretie abunge Betty Maina, Mary wa Maua, Sabina Chege na Senator Veronica Maina kuhurira ndebe uruti wira wa thirikari na oho gukirira aria maramenyethera. Haha gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata agikora thiota-ini wa kwaruko ni atongoria ya 5 atumia kuma Murang'a kumana na miario yake ya ica ikuhi ya kuruta thirikari mahitia na kuga ndakarugama na kiama kia UDA. Ulikuja Januari 2022 na ukatuomba ruhusa, ukatuuliza tukupatie support
support na hatukuwa na vita na wewe. Wewe wakati wako heana risi kwero hia risi kwenye foreign company na ndĩrahũthĩra mũgũnda handũ ya yuge mũgũnda ũrĩa wĩ indo tũtigo kwero heria risi nĩgetha arĩa matũraga matetaga mess quotas nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo mĩgũnda ĩyo. Hakuna dawa au dawa iko, hakuna vitanda, hakuna mattresses, hakuna beddings, na bado tuko na shortage ya madaktari na ni kazi yake. Sina utijoge doma, what I am thinking myself is kama na kagata. Neke wajiko for wansia neke maro na madomo. Apige watu ni alame kile marwa. Hebu alame na hata le mwana wito. Homo ni apige higa. Gatũrũ Kohoro makĩendekithia minista wa home ũrĩa wacagũrĩtwo ta mũmbunge Kandara maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio gũkang'ethanĩra na Kang'ata akĩhũranĩra na kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa wa home thima arauga nĩ akinyĩtie kiro. Jipange na sisi tujipange. Kana ndo thirikari mutikwenda tuipange. Tukivanga ni oru. Na mbere othiĩte wĩre andũ ũhoro wa maembe mana haka. Na Kandara thiũgĩre marũa ma kũmĩcokia level 4 tondũ nĩ tunyĩtwo marũa ũrĩa gũkũ. Mũcemanio ũyũ uma wa kũrehera bamĩrĩ 35 ciringi mirioni 5 kuma gwĩ President William Ruto cia kũgacĩrithia nyũmba ciao iria merĩga gwakĩrwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki thutha wao kũhota cira wa kũhetũrĩrwo bamĩrĩ ĩmwe ya mũgũnda kuma kwĩ mũgũnda wa Kakuzi. Aha atongoria aya makĩũria kambuni ĩyo ya kĩmabũrũri gwathĩkĩra ona itua rĩa ica ikuhĩ rĩa igoti rĩrĩa rĩaugire yahũre ĩka ingĩ 3,200 igaĩrwo arĩa marĩ aikari kĩhumo gũkũ mbere ya Nyakeru. Ujumbe ya rais na nyinyi mlikuwa Shiomo, mlisikia venye alisema ya kwamba kutoka leo kama hawa watu ni binadamu kama wengine, hawatakanyanga matope. Giribotera Inooro TV kuma gacagi-inĩ Kakuzi Makwĩyũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Kongena kuo ni ati munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i niwe wa ica ikuhĩ gũtetia president wa bũrũri tũrĩga-inĩ wa Tanzania thutha wa mĩario yake ya kũnyarara mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. Matiang'i akĩmwĩra atĩye wĩyathi ũrĩa ahetwo nĩ gatiba ya Kenya kũrĩ mũingĩ wa Kenya. Hĩndĩ-inĩ oro ĩyo Matiang'i nĩerotete arĩa othe marokĩrĩra president wa kana Uhuru Kenyatta akiuga nĩ maramwagira gĩtĩo no nake arĩ na wĩyathi wa kwĩyaria o ta arĩa angĩ. Ikuo wa Bushi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mathaa manini tu thutha wa ateteria ihoto cia ũmũndũ gũkĩra president wa Tanzania Samia Suluhu nĩ kwĩra president Ruto ahũre mbeũ njĩthĩ a Kenya rũcamio ma mũgia. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i na arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee nĩ mokereire president ũyũ o rĩngĩ. I mean, we have established ourselves and we hold respect around the world for who we are and how we engage with our young people. So if I was President Ruto, I would have used that particular opportunity to hoist up our credentials and educate the President of Tanzania on our attitude towards our young people. Because our young people are the mainstay of our country today and tomorrow and always. Matiang'i akĩririkania atongoria aya mathurĩtwo nĩguo a Kenya na aikari a bũrũri wa Tanzania makagunĩka rĩrĩa mabatara ũteithio kuma kũrĩ o ĩndĩ ti kũmanyarira rĩrĩa maramabatara. And when Kenya's young people ask questions about what we do, we answer them. That's what happens. If we don't have answers, we also honestly tell them we don't have the answers. So if Kenyan young people are asking questions, for example, what do you expect to happen? That we tell them to go and look for President Salva Kiir to answer them. They have a president, we have a president here. Ihinda-inĩ o rĩu Matiang'i agĩũkĩra atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga ũũ nĩ kũmwagira gĩtĩo. There is language that we do not expect to come from leaders of that caliber. I mean, as I said here the other day at the press conference, even when we have certain differences and issues to raise about those in leadership, including the president, this language we cannot use to describe the head of state
and who is the commander-in-chief of our defense forces, because we respect our soldiers and we respect our men and women in uniform. There are certain things lazima tuchore laini, kuna mahali siasa inafikia, and our patriotic responsibility takes over from there. Muthia Matiang'i ni oritie mbeu njithi kugia na uigiririki wa kwaga gutumirwo uru ni ateti guthoga micemanio ya ateti aria angi. Stability of our country, very important, and decency in the way we do our politics. Atutukani watu ovyo, tunaenda pale kutukana huyu mtu kutukana. No, they are fellow Kenyans. We may have differences of opinion, that's fine, but they are fellow citizens, and we want to be in a decent environment as we go forward. Handu-ini ha Inooro TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya riu uri na gikundi kia ataramu 75 a kuhonokia andu mogwati-ini ma kugurwo ni nyumba mitino ya barabara gatagati ka mitino ingi iria bataraga utaramu wa gikiro kia iguru makiria niguo kuhonokia mioyo. Ni githomo kiria honge cia mwaki cia kaunti ya Kiambu na Nairobi orodumu na honge cia borithi cia mukirite kuma kuri gikundi kimwe kuma thirikari-ini ya Poland ta uria mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Ni maabitha a kuhitana na mitino kuma kaunti-ini cia Kiambu, Nairobi na ruhonge rwa borithi makionania utaramu uria marikitie kwigwatira thutha wao kwamukira githomo gia kuhonokania mogwati-ini ta manyumba kumomoka kuma kuri gikundi gia Polish Center for International Aid PCPM. I am confident that the knowledge, skills and capacity developed through this initiative will significantly contribute to reducing the number of victims of construction disasters, particularly in densely populated Nairobi metropolitan area and elsewhere. Maabitha 75 nio mambite kwigwatira githomo giki kia ngathi ya iguru kia uhonokania nginyagia wa mitino miuru ya barabara riria yahanika, githomo kiria mathomete kwa ihinda ria miaka 2. But during the last 5 months there have been 8 building collapses in Nairobi. Unfortunately 14 people perished in those building disasters, but joint efforts of the Nairobi Kiambu Urban Search and Rescue Team and the AMU Urban Search and Rescue Team, Kenyan Army, Kenyan Red Cross, Kenyan Youth Service, they have saved 28 people. Mworoto munene wa githomo giki ni kuhonokia andu aingi makiria ta uria kwahotekeka. Gikundi giki gikirikana ni gicungiriirie namba ya aria mahonoketio mitino-ini ya nyumba kumomoka Kiambu na Nairobi matuku-ini maica ikuhi kuongerereka. Engineer Newton Itobi CC wa ukui kaunti-ini ya Kiambu akiuga ati nyumba nyingi iria cikoretwo cikigwa ni ene kugerera njira ya Google. Maybe some of these challenges that are happening, especially with the regard to collapse of buildings, is due to resort of incompetency. I would wish to state that the challenge with regard to these constructions is not lack of engineers. We have enough engineers that have been trained and certified, but the challenge that we have is that sometimes people want cheap things. Mothekeda gikundi giki gikirikana no kio kiri na ugi gitaro-ini giki kia Afrika ya irathiro na ni gigukorwo kiri kia uteithio munene. We don't hope for strategies. Actually, as rescuers, we don't love strategies. Some of us have suffered deep depression back then as we rescued in our missions, so we don't love them. But if it comes, as I said before, we will be ready to do our mandate, to search and to rescue. Grifotra Inooro TV kuma Kiambu tauni-ini njitagwo Kugina kuo ni ati onjoria anini ni moreti mathi na mbere na kuigithia kiria kinini mona kuma biashara-ini ciao ona riria kuoma. Maabitha anne a kambuni ya Old Mutual makiari na onjoria anini mwena wa Thika hindi ya kuruguria gwa kampeini ya kugacirithia wonjoria moretie magie na mutugo wa kuigithia baita yao oho na kwigira na muthitho ni undu wa matuko ma rucio. Kampeini ino onjoria anini maraheo githomo gia kuramata mbeca niguo mahote gwitiria moritu ma wonjoria na mathereme o na makiria. Githomo ni kiritu muno oria kirathi gikihaicaga oria mwana arathi kirathi kiu kingi nogo matanya na mabatara ma mbeca makorwo makiendekana. Riu koguo riria tuhotete gutariria mundu akebanga tene ni tondu kigina kiria araigithia na undu mucio
gikoragwo ki guaranteed ati kungioka undu kana uriku kana uriku mwana waku no agathoma. Kuna uwezekano wa Kenya kuwekeza kwa maana kwa kile kidogo wa Kenya wanapata na katika kujipanga pia wanajipanga kwa their future. Kwa hivyo ni vizuri wa Kenya wachukulie maanani kwamba kile kidogo wanaweza weka kando kinaweza kuwasaidia in future. So we believe the pressure, yes, many Kenyans are facing the pressure, but at the end of the day, you have a life to live tomorrow, and that life will require you to have some form of savings, some form of investment. Basically what we're teaching you is how to build your wealth and then how to multiply it by investing it, and then eventually how to secure your investment through insuring it. Nĩ ngatho mũno makĩria ũguo nĩguo bũrũri ũkĩhana na nĩ njũĩ andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na gũkũmathĩria mohoro marĩa megũkorwo magĩkũrehera wona ciĩhanda wega thaa 7 tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrorania nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ makĩingĩra bara nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano na mũno makĩria gũtetia atongoria arĩa o enyewe mathurire. Tũgakĩonania atĩrĩrĩ mũtongoria mwega maitho-inĩ ma mbeũ njĩthĩ no nĩkĩo ageni akwa makĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Waithĩra mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Charagita Nyandarua oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Dr. Joseph Gachui mũtongoria wa andũ kũrĩa mwena wa Juja na mũndũ gwĩtwo Karani Mũnene onake no mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ndĩmũnyite ũgeni gũkũ kwa Inooro TV. Tukirika thĩinĩ wa ndereti tukĩũria kĩnene tũreũria nĩ atĩrĩrĩ atongoria aya mbeũ njĩthĩ marathiĩ gũtetia barabara-rĩ nĩ arĩa o enyewe methurĩire mũtongoria mwega maitho-inĩ ma mbeũ njĩthĩ no hihi tũkĩambia nawe mũndũ gwĩtwo Kamau wa Waithĩra ũkĩgeithagia mwĩroreri. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo wa Karura ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũtũnyitĩte ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ njokerie mwĩroreri ngatho nĩ tondũ onake wa gũkorwo aikarĩte mũtambo-inĩ na nĩgetha akorwo agĩthikĩrĩria ndereti ya ũmũthĩ na ningĩ ngũkinyĩrie ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa gwitũ Charagita mwena wa Nyandarua nĩ manjĩrire ndoka ngwĩre nĩ wega mũno na manjĩra ngwĩre ona mohoro nĩ ũkoragwo ũgĩthoma wega na nĩ njũĩ nĩ ndagĩkinyia ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thikũ ici rĩ tũrĩ andũ nĩ makoretwo makĩrora rĩngĩ maũndũ matiganĩte megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria na warora maũndũ maya megiĩ ũtongoria rĩ ũngĩigua kĩndũ gĩgwĩtwo wave ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩ ũraigua andũ makiuga rĩngĩ gĩthurano gĩkĩ gĩgũka rĩ tũgũkorwo tũkĩhe Gen Z no he kĩũria ndoririe andũ ngĩmoria atĩrĩrĩ gũtuĩka Gen Z peke yake rĩ nĩ kũragũ-qualify gũkorwo wĩ mũtongoria wa gĩturwa gĩtiganĩte no ndarora ũndũ ũcio rĩ ngĩona thengia ya gũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ kana ũtarĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ nĩ harĩ values iria ũkoragwo nacio cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria na ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ ũtarĩ mwĩthĩ na ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo values icio rĩ ndũngĩhota gũkorwo ũgĩtongoria. Ũguo kĩũria mũtongoria mwega nũ rĩ ona tũtekũrora kuma mbeũ njĩthĩ tuororete kuma harĩa ũtongoria-inĩ wa igũrũ gũikũrũka ũguo rĩ nĩ wega tũkorwo na mũndũ wa mbere mũndũ ũteyendete mũndũ ũteyendete rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgĩetha kĩndũ gĩgwĩtwo wĩra ũcio rĩ ũretha wĩra na nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũingĩ tondũ kaingĩ atongoria rĩrĩa marakorwo magĩthiĩ gũthurano kana gũthiĩ kũrũgama itĩ itiganĩte makoragwo marorete rĩngĩ itũra rĩao na wona marora itũra rĩao makona hihi he kaũndũ gathiĩte ũru makona rĩngĩ he kaũndũ gatarathi ũrĩa kagĩrĩire noguo mũndũ agagĩkorwo agĩkĩhotha na nĩgetha wona akorwo akĩhotha akorwo akĩnyitanĩra na andũ akwao akorwo akĩmatongoria na akorwo akĩmekĩra maũndũ manene na akorwo akĩmekĩra maũndũ mega. Ũguo kĩndũ kĩa mbere agĩkorwo nĩ wĩyendete na agĩkorwo nĩ ũrona harĩa mbere ũkauga ndaingĩra gĩturwa kĩa MP harĩa rĩu nĩ ndĩramenya CDF nĩ nditũ ũguo harĩa nĩ ngathiĩ gũkorwo ngĩguna na kaũndũ fulani okorwo nĩ ta gĩtĩ kĩa MCA rĩngĩ ũgakorwo kiuga wona ndaingĩra harĩa rĩngĩ nĩ ngathiĩ kwĩguna na ũndũ fulani ucio ruti utongoria uguo no nginya ukorwo uteyendete na makiria ya mothe ri no nginya ukorwo we mundu uthikagiriria ni tondu twanona atongoria mundu aingirite hari utongoria-ini no kaigua ringi maundu maria marakorwo magithie na mbere ri ndarenda kwirwo uguo mutongoria mwega ri ni athikagiriria andu na nigetha akaigua ri andu marauga wahota guthie taru kuria gwitu ngano nakorwo andu marenda ndaraca
nawe ũrathiĩ kũmera rĩu nĩ ngũmũrehera dispensary haha na rĩngĩ kũkĩrĩ na dispensary ũgakora rĩngĩ andũ marenda ũndũ ũyũ no we ũrathiĩ ũngĩ ũguo mũtongoria mwega nake no nginya athikĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkwendwo mũndũ mwĩnyihia mũndũ ũtegwĩtũgĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũra gĩthũri nĩ ũkoragwo ũkĩgiria andũ arĩa angĩ makuone ta megũkũ worship makona ai mũndũ ũrĩa arĩ nginya level ĩrĩa arĩ ndangĩkirĩka kana rĩngĩ ndangĩkinyĩrĩka ũguo rĩ nĩ gũkwendwo mũndũ agathiĩ agakorwo agĩtukana na andũ agakorwo akĩmathikĩrĩria magakorwo makĩaranĩria nake na nĩgetha ona agĩthiĩ kũruta wĩra agakorwo akĩruta wĩra ũrĩa ũmũtwarĩte kũrĩa na agakorwo akĩmenya nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Yes. Alright, jitikire ndambie kiuria kiu kuri ndagitari Gacui na nĩ njũĩ ũkĩnjokeria kiuria gĩkĩ ũnjokerie wita mũndũ mũtongoria ũrarũgama kũrĩa mwena wa Juja na ta mbeũ njĩthĩ mũtongoria mwega no. Thengi mũno Karura o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ku invite gũkũ Inoro. Niĩ marĩtwa njĩtagwo Dr. Joseph Gichui wa Kariuki, mũmbunge mũki wa Juja constituency. Wa mbere nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ciakwa kuma andũ a Juja na ngeithi kuma andũ a Juja mwena wa Gacoro arĩa tũrarira tukimathondekera bara, kuma Oasis kũrĩa tũramathondekagĩra bara, kuma barabara ĩrĩa ya Theta ĩrĩa tũraragĩria ya KJM ya kuma Kimbo nginya Junction. Nĩrarikana andũ acio nĩ maete mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩyo. Tũrathiĩ kuo na tukimateithia na tukinyitana na community na tukigeria kwambĩrĩria gũthondeka bara ĩyo nĩ andũ akenu na nĩ macokia ngatho tondũ ũrĩa wa bring that issue forward. Tukiarĩria ũhoro wa atongoria ega. Wa mbere kuma nĩ mbeũ njĩthĩ mararora mũndũ wĩ transparent. Marauga nĩ mahenetio mũno na ũhoro ũcio wa kũhenio rĩ marauga mũno mahenetio nĩ atongoria arĩa tũngiuga the older generation. Na ũhoro ũcio nĩ ũmagiĩte mũno nginya gwakinya handũ marauga matikwenda atongoria arĩa makoretwo nao hau mbere. Marauga marenda mbeũ njĩthĩ. Marauga Gen Z for Gen Z, youth for youth. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ monete ũrĩa youth manyitana, ũrĩa maramenya gũteithania na makona abunge arĩa kana atongoria arĩa makoretwo hau gabere matikoretwo makĩmanyitirĩra wega. Wa kerĩ marauga marenda mũtongoria wa ciĩko. Nĩ manogete kwĩrĩgwo. Marauga mũtongoria nĩ ambĩrĩrie kuma gatene kũmonia ũrĩa angĩhota kũmateithia. Na ũngĩrora kuma Juja for example nĩ andũ akenu in terms of kuona mũtongoria wĩna kĩoneki ũrĩa ũramateithia even before aikarĩre gĩtĩ. Tũngiuga for example rĩrĩa tũrarĩ gũteithia andũ harĩa wĩteithia kũrarĩ na mũtumia abatara gũthiĩ level 5 ya Thika athondekwo tondũ arĩ na mũrimũ wa mara nginya hakinya andũ mũtumia ũcio arĩ na agĩkĩrwo colostomy bag nĩgetha irio cikahota kana maũndũ makahota gũthiĩ bagi-inĩ ĩyo. Mũtumia ũcio rĩ anyitĩrĩrwo mũno nĩ Gen Z na andũ a mbeũ njĩthĩ because mararorire atongoria arĩa mekuo rĩ they are not matiroka matiretwara kwĩ andũ. Ũguo kama auga haha marenda mũndũ aramathikĩrĩria. Mũndũ hau gũthikĩrĩria na athiĩ kũu bunge arathiĩ kũmatetera. Ti mũndũ arathiĩ kũu bunge gwĩka atĩa gwĩtetera. The next thing mararĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa gũcaria mũtongoria ũrĩa aramanyitĩrĩra moko. Marathiĩ thabarĩ hamwe. Ti mũndũ ũrĩa aroka kũmahe ideas ciake. Aca marauga onao nĩ athomu, onao mena ideas ciao na onao nĩ mamenya mathĩna mao. Matienda mũndũ uroka kũmerera. Marenda mũndũ agũka manyitane nake guoko tondũ marauga mũtongoria rĩ to mũhaka akorwo na all the answers tondũ onao nĩ athomu. Maramwĩra o ũrĩa tũrendani mũndũ agũtũnyita moko atuonie harĩa tũngĩhota gũcaria kĩrĩa gĩngĩtũteithia. Angĩkorwo nĩ mawĩra marenda mũndũ agũka kũmera because ona inyuĩ mwĩ athomu na nĩ mũrahota kũruta wĩra rĩ. Marauga marenda mũndũ ũkũmatwara in a direction angĩkorwo nĩ mabiacara kũhingũra angĩkorwo matirenda ona kwandĩkwo mũno angĩkorwo nĩ kũmahe ma opportunities ta ũrĩa atongoria angĩ a constituency ingĩ mareka ta Ruiru for example
makahingũra computer hub magateithia andũ ao mbeũ njĩthĩ andũ makahingũra TVETs makama empower nĩwanyita hau niho marenda mũtongoria ndagĩtarĩ Gĩcui tareke nĩgetha wamwĩre athiĩte kwĩ mũnene nĩ wakorwo ũgĩtarĩria na wauga ona maũndũ marĩa hihi mũrakorwo mũgĩka maũndũ macio nĩmo mbeũ njĩthĩ marenda ngĩyũria atĩrĩrĩ ũtiganu wa andũ arĩa mareka kambĩini ndagĩka ĩno na arĩa marĩ hau kabere nĩ ũrĩkũ twanona magĩũka makanitha-inĩ makarĩra tukona andũ aya nĩ ega angĩ magatũhũrĩra nguo angĩ magatũrugĩra cabaci magatuha okorwo mathi kũrĩ andũ maragia rũthiomi rwa Sheng makaria tao tukona nĩ andũ ega ũtiganu gũkorwo wĩ ũrĩkũ rita rĩrĩ rĩa kuga atĩrĩrĩ ona watũthondekera bararĩ ya ũkorwo nĩ gũtuha ũratuha nĩ gũtũhenereria ũratũhenereria uria marenda first of all mundu ni mahotaga guthathaura mundu because of this age ya technology makona for example mundu akoretwo agika ciĩko icio oro riu nigetha tuhenie kana akoretwo agika ciĩko icio ona riria tutaramuna for example mundu ucio agikorwo wathie mtandao-ini ri ni ukona mundu ucio ona kuma gabere ndakoretwo akiya indo cia muingi ndakoretwo agika shady deals mundu ucio ni mundu akoretwo straightforward no mathie mtandao-ini makona ai mundu uyu kwina kesi enako ni wamenya mundu ndacenjagia mundu aeka ciĩko nikio marauga agikorwo mundu uyu ni ari atuhenia hau gabere-ini ri mundu ucio ni maramutrust by their actions agikorwo we mundu wa mahenia agikorwo we muiciri ugucenjia ni undu wa kire wanyita giti kiu marora history ya mundu ucio Karani ni mbeũ njĩthĩ karibu sana gũkũ kwa Inooro thengiũ mũno nĩ atĩa mũgwĩka mũtigĩrĩre nĩ mwamenya atongoria ega na mũtikũhenio rita rĩrĩ ta maita marĩa mangĩ mothe mwanauga nĩ mwahenio thengiũ mũno wa Karura na nyambe njoe mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV Kenya yothe handũ harũma njuge njĩtĩkaga Karani wa mũnene kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩkuo ndongoragia andũ ethĩ ngakiuma kũrĩa wodi ya Mũiga na nyambe nginyie ngeithi cia andũ a Mũiga makiria muno ndatumwo na ngeithi ni murata waku gwitwo Gitonga wa Mbui ni anjira ndakinya guku ngimugeithie na ni wega muno ni gukiheo kanya gaka njuke turunge igire ithatu ciegie utongoria mwega na especially uri urahutania na andu ethi ni wega ngiuge ati wa mbere njire mundu mwithi wothe handu ara njirorera TV-ini ni ndi kandi ndimurie kana we ari kandi tondu hau niho kiambĩrĩria kĩa ũhoro wa kerĩ ngiuge atĩ Mũgĩkũyũ nĩ augire kĩrimũ kĩa nohĩga mũgĩ akoragwo arĩ haceke na ithuĩ ta andũ ethĩ nĩ tũrorete na tukona atongoria arĩa twĩ nao na ũrĩa maratwĩka na ũrĩa maratwĩkĩra njuge atĩ andũ ethĩ especially ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte mbũri ta tha tondu the largest percentage ya Kenyan population and including the voters ni andu ethi no ugagikora ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthĩkaga mũno especially maũndũ-inĩ marĩa moru hĩndĩ ĩrĩa thirikari irenda yani tũgagikora ati nĩ ithuĩ tũhũthĩkaga mũno rĩu tongĩrora atongoria arĩa twĩ nao na atongoria ithuĩ twĩ ta andũ ethĩ kĩrĩa twendaga o mũtongoria ũratũcreatĩra an environment tondu ithuĩ nĩ tumĩte harĩa heragwo ati hakorwo raini tukaheo ciringi 200 kana tukaheo mucere na mboco aca hau nĩ tumĩte na nĩkĩo tũraugire rĩu ciaigana nĩ ciaigana turauga ati ithuĩ tũkwenda mũtongoria ũrahota gũtũthikĩrĩria tondu that is the best art of leadership kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthikĩrĩria constitution itũ kana gatiba itũ ya Kenya tugaga ati the power belongs to the people koguo hĩndĩ ĩrĩa woka kũhoya wĩra kana woka kũhoya gĩtĩ nĩ wĩra ũkaga kũhoya mũingĩ koguo ndũngĩkorwo nĩ wĩra ũrahoya mũingĩ na rĩrĩa wathiĩ kũhoya wĩra kwa mũndũ tũtue nĩ nyũmba ya mũndũ nĩ nyũmba ũrenda gwakĩrwo ndũngĩgĩũka gwaka nyũmba we ũrĩa ũrenda na nyũmba nĩ yakwa nĩ ndĩrenda gwakĩrwo koguo gũthikĩrĩria andũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata na nĩkĩo tũrauga ntarĩ tũrenda atongoria arĩa marathikĩrĩria mũingĩ tondu o ũguo mũthuri mũratauga haha auga atĩ guthikĩrĩria nĩ kĩndũ gĩa bata na koguo atongoria arĩa turenda atongoria makũhota gũtũthikĩrĩria mageka ũrĩa turenda wakorwo nĩ bara rĩu ũngĩrora ta thirikari ĩrĩa twĩ nayo the current government ũrakora atĩ nĩ irekĩrĩra mũno maũndũ matarateithia mũingĩ warora rĩu ta mũtaratara ũyũ wa affordable housing na nyũmba icio irakwo rĩ ũgacoka ũkaigua thibitarĩ itirĩ ndawa rĩ nona maũndũ macio that is a mistaken
priority koguo turenda atongoria maguthikiriria na mageka uria muingi urauga tondu ni wira muroka gutuhoya ithuĩ twita Kenya. Alright, tareke njuri atiriri ni tukoragwo na gwitikirania niki turenda ngiuri uguo ni tondu wa riri ndagika-ini no ndirakorwo ngiigua andu magitetia affordable housing makaiga tutirenda nyumba thirikari ire yari ho ri twameraga tutikuria bara riria muga tuthikiririe kana andu mathikiririo ri andu ni makoragwo makimenya kiria marenda hasa reke njuge ati andu ni makoragwo makimenya kiria marenda tondu riu ungirora he maundu maria basic ubatie kwamba kudeal namo utanathie maundu-ini mangi mau mangi secondary tondu riu ungirora angikorwo ni sector ya githomo wakorwo ni health the health sector iyo niyo tubatie kwamba kudeal nayo wakorwo ni thibitari twambe tugie na nikiha muno kuona ati andu mararora nginya thaa ici tutire na macini cia guthondeka mirimu ta wa cancer ati mundu arwara cancer no atwarirwo na nja wa bururi na tureita ati a developing country warora wakorwo ni kiugo wakorwo ni sector ta ya githomo ugekora ati we still have a lot of disparities sector-ini yo ya githomo koguo he bata andu atongoria makarora maundu maria mabata kana mabati gukorwo magitikirwo priority wakorwo ni sector ta ya githomo sector ta ya ni barabara ona ningi giciarwo gwitũ no gwakagwo bara na ona thaa ici no irakwo but riu wakorwo ni ta andu tethi thaa ici kwina unemployment na rate ire iguru muno koguo undu uria tungika wa mbere thirikari ibati gukorwo igika thaa ici ni gu create more industries nigetha andu ethiri mahote gukorwo makiandikwo ku industry-ini icio wakorwo ti gu create industries ri iga create environment yati economy ndire iguru muno andu ni marahota kuinvestira o ene kuyandika mawira mao. Alright, Wawaithira. Yes. Uhoro wigi uteti ni uracenjia na ngiuri uguo ni tondu wa riri mbeu njithi niyo kaingi na kaingi mahuthikaga guthararia micemanio ya ateti no na ndagika ino mbeu njithi ya maraiga tuko kadi tunajielewa na marathi mirurungano-ini no marahuthika rogwata mahinda maya gukorwo magithararia micemanio ya kiuteti ni maracenjia he undu kwiragwo ati kindu gigwitwo Rome was not built in a day na reke ngwire atiriri uhoro uyu wigie kindu gigwitwo siasa ni muritu muno muno makiria tondu ta riu ni turonire ona andu aya ethi ni mareyumagiragia muno na mareka campaign njega muno ndi umwe wao wa kuga ati twina kindu gigwitwo kadi no ungicoka urore kindu gigwitwo list iri irakorirwo ikirutwo ni IEBC ri warora ukona bado hari ona gap uguo no kuri mundu uraugaga no ndanakorwo akiuma uguo ri undu uria ithuĩ tureka ri nie ta riu ndi mutongoria kuta kuria kundu gwitu gwetwo mwena wa Caragita ri ni ngathie ngakorwo ati ni ndiracemania na mbeu ino maita maingi mbeu njithi maita maingi he mundu wanjirire na ndarora ngiona undu ucio nima akinjira ati ta riu akarura ngiuka haha mundu wa mbere gucemania nake haria kihingo-ini akwire we murwaru no ambe urigwo ni ki uyu kaiona ndi murwaru ungiuka uguo ningi ukiingira haria murango-ini wirwo ni mundu wa keri we murwaru riu ni ukwambia kugia na methugunda macio mundu ucio akiuga atiriri ungirwo ni mundu kuma wa mbere nginya wa 30 ukirwo ni mundu wa 30 ungikorwo we murwaru niki tondu undu ucio ni wacokerwo muno na wakorwo ki register kindu gigwitwo meciria-ini uguo ri ona ni guoya kaundu kau na nigetha ayuthi aya matuike ati ni megucenjia ri tutuike ati ni tukumera kaingi na kaingi na kaingi na kaingi na nie ni ndimacokagirira na riria riothe ndanagia kanya ona gaguka guku kwa Inoro ni ndimeraga riria riothe ndona kanya ga guthie kuria Caragita tugacemania nao ni ndimeraga ati kindu gigwitwo githurano giki kiroka tutikendie kindu gigwitwo utongoria thani ya irio ta mundu gwitwo Esau niki ni tondu muteti ni akuma na kuu na muteti auma na kuu ri akauga ona ni kuri angi wigua makiuga ni ona ndikwamba kuingira tene ni njetereire o haria muico-ini githurano gigikinya nigetha wona githurano giakinya haria muico-ini ri akauga ati ni mbeca ngaita uguo ngoka nie ndimetire mbeca ndimere mare raini wona waneyo kindu gigwitwo 200 ri ugicoka kuga ni kuingira ri na ni wauga undu mwega muno na ni urona riu ni hindi kwambitie hindi wengi ndonaga andu magikererwo nginya nyeni ukona nginya muteti ni athia korwo gikama kaingira haria agakwira ui reke nguteithie maitu agagukamira agakorwo kiruga ngima na akaingira haria agakwira rehe muiko reke nguteithie riu kuu ri ni kuhenio ukuhenererio
no wona wakorwo gitikira undu ucio ri githurano ni mweri wa kanana next year tutigitie roughly around 14 months uguo ni kuga atiriri tukiingira mweri wa kanana ri ni tugakorwo na mweke ucio wa gukorwo tugicoka hari irebe-ini na nigetha tucagure atongoria aria magakorwo meyumiritie riu ri tuguikara tukimaragiria tondu wona wetikira riu ni hindi riu andu nginya ona kuri andu matari maumira maigaga mbia metereirio haria hakinye muico na nigetha moke maneane oko ni yuthi ri ni agayukanu ni kuri aria monete njira makona haha ri njira eno ya mbeca ici ri ti njega tondu ndiraria ciringi 200 wona ndaria ciringi 200 ri ngacoka ngaikara miaka 5 thinikaga uguo ri ni kuri monete njira iyo na no kuri matonete njira iyo uguo ria tugwika ni guthie na mbere na kwaria na tutigutwika ati ni tugukua ngoro ni tondu no nginyagia kindu gigutwo bururi uthie na mbere na gukorwo cenjetie na nigetha bururi ucenjie ri mundu ekwambiriria haria ri reke ngwire ga scenario kamwe mundu gwitwo wa Karura witu he mundu wanjirire atiriri mwarimu ri ungithie ri ungienda kumenya riu uria kindu gigutwo corruption ithiaga na niguo yukaga nginya haha ithurano-ini mwarimu munene principal ri athie cukuru ri eraga ciana rucio ri he indo turenda gwika na he undu turenda gwika na o mwana ri wona wathie ri wire muciari waku atuike ni gukunengera ciringi 100 riri rimwe mwana igwo guo ri nake akora nyina ri akamwira riu ri principal ni atwita faredi tukiinuka na atwira rucio ri tugathie na mundu 200 to ni aramenya nyina amune meri ri we agatwara cukuru atware rimwe nake atigwo na rimwe nake nyina igwo guo ri nagathia kera ithe na Kamau ni matumwo ni principal na merwo rucio ri magathie na ciringi 500 nake muthe agakiruta akaigirira 5 aruta 5 mutumia akarengera make haria mita-ini meri wona matigara matatu matigara aruta 300 haria ri akanengera muiretu meri kana mwanake wake meri wona amunengera meri ri nake agakura 100 urenda kuga thuri no marahinyiririo riu ona ndauga uguo ndenda gukuonia riri ndenda gukuonia cycle atiriri uria tuthiete twita bururi ati we tariu ndatua wenda gukorwo ati ni urekirwo kaundu fulani wabici fulani ri ugakora mundu ucio agakwira weri nengera ngiri nawe wagora haha ringi ni ndirakurugamirira ri ukanjira ndetio 2,000 gacaiko kau gathi uguo ri gathiaga ga trickle down kuma haria he murutani munene gagoka haha he mwana agakora nyina nake agakora ithe nake ithe ungikora ringi he handu aretia mbia ri nake akauga ringi he kwenda he kwenda kindu kinene uguo reke tuthi na mbere na kwaria na ngukwira kwina mwihoko tuguthie na mbere na kwaria na niguo gucenjia. All right. Economy ya thaici turi oheri we wa Waithirai uri etari ri na ndeto irario na muhuhu itari njikire mukonde iraiga thaici ona andu ni marendi ibande ciao ona makiri nginya kure mwena wa Karau ndeto itari njikire mukonde tukwata ate kwira mundu wa Njiku ndari na gia kuri utuku ndakendie kibande giake na ciana ciake ni irararira niguo hau niho kindu gigwetwo empowerment yukaga na niho ngugucokio haria unjeririe uhoro wa kindu unjuririe uhoro wa mutongoria mwega ri ni uria utarutaga kindu gigwetwo handout taru ni no nguhe example nani ndiracina jeshikini okay riu ri wathie wanengera mundu 200 ri ringi guthie anywe cai kana ringi athie agure ringi mutu na by the end of the day ona mundu ngi akihetukira hau ri no arimwetia no atiriri ni tukwenda tuthondeke culture ta kindu gigwetwo bururi taru ni ingiri kuria gwitu Charagita ni thiaga kuta kuria kundu gugwetwo kwa Rodi ngathi kuria kundu gugwetwo Ganota center kana haria Gatha na ndathie ri ringi ngona tauni ino yitu ri ina giko muno handu hathie ti njire jecia arairaini haria Ngano stage atethie ngimaneaga 100 ri ndamwira kai mutangiuka twi hamwe tumenye uria tungithondeka kindu gigwetwo tauni ino okorwo ni kindu gigwetwo gikori tukarogota andu acio no kimahe kindu ri mundu ucio ni akuga uma wira na ni ekuhota gukorwo agithie na mbere uguo kindu gigwetwo empowerment ri ni kwendekana muno ni tondu Karau ni neighbors aitu na ngendithĩrĩria candidates othe aria magakorwo kindu gigwetwo nomination muthenya wa rucio ndimendithĩrie kindu gigwetwo success na riu ri wathie kuria ri ukaigua ni kuragurwo ibande na nima ni undu murito muno tondu atongoria na makiria muno aria me kindu gigwetwo iturwa-ini nio macungiriirie maundu maya niki tondu riri muciari uyu ri ni agire mutu ni agire handu angethie wira
nä agire handå angäkorwo atä nä ekuona ciringi yake å guo mwĩhoko wake wa mũico rĩ wĩ harĩa ũraigua atĩ gĩbandĩ nĩ kĩagũrwo 2,000 mũndũ ũcio nderĩga kũnyita nginya 500 no korwo atongoria nĩ mathondekete structures njega rĩ atĩ okorwo nĩ mũndũ ũyũ wona wauma cukuru ugakorwo ukimenya ati ni uguthii haha na ni ugukorwo githondeka kindu gigwitwo ciringi yaku okorwo ni kindu gigwitwo wira ri ti uri andu mandikagwo atene ati ta riu ithuĩ tweragwo riu ri we thoma na hinya ukandikwo wabici riu ni gwacenjirie tondu kindu gigwitwo nginya population ni yaingirire kineneha uguo ithuothe tutingĩiganĩra wabici uguo nigetha tunine kaundu gaka ri no nginya tuthie haria macinani turera mundu uyu utari wira ri mundu uyu utari na ciringi yake ri mundu uyu utari na kindu angiikia muhuko ri egukorwo akirorwo na njira iriku na nigetha wona arorwo na njira iyo taru nie ni hinya muno ati uke uhe 200 ngune gibandi tondu ndina mo na ndina handu ingikorwo ati ni ndiramenya ni ndirona ki 200 uguo ni twike kindu gigwitwo empowerment turore andu uria marauga tumethe resources cia income not handouts. All right. Ndagĩtarĩ Gacui, rĩrĩa ũgũthiĩ ground ũmere atĩrĩrĩ, nĩ ngamwĩkĩra, nĩ ngamwakĩra bara, nĩ ngamũrehera ũrigitani mwega na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrathiĩ ũkerĩra Wanjikũ wa Juja. Nĩ mathikagĩrĩria. Na ndĩroria kĩũria kĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ, mamwe ma maũndũ ta SHA marĩ thĩinĩ wa manifesto ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri okire nayo. No rĩu nĩyo tũrakaya tũkaiga ndĩraruta wĩra. Rĩrĩa wakora Wanjikũ wa Juja nĩ athikagĩrĩria maũndũ marĩa ũkamwĩkĩra. Wa mbere ni kuga Wanjikũ wa Juja ni andu ogi ungirora voter registration ya Kiambu na Kirima Juja yari ya one of the most successful ones kwari na target ya 2.5 million Juja twari na 2.6 million kwa ugu Wanjikũ ni munogu and the good thing ya Wanjikũ wa Juja more than 65% ni mbeũ njĩthĩ ni ndirakenire muno rĩrĩa ndathia ucera kuria mekaga voter registration for example rĩrĩa tũrathire kũu kwa DCC raini ĩyo yothe rĩ ya andũ arĩa metereire kuoya kura yarĩ ya andũ mbeũ njĩthĩ andũ arĩa a college andũ matathiĩte college as in mũndũ wothe wa Juja arĩ ho mbeũ njĩthĩ na nĩ kwarĩrio nĩ ũndũ wa kwarĩrio nĩ ũndũ wa civic education ĩyo na mutongoria mwega ri no nginya akorwo arera andu ake mathie makoe kura tondu hau niho mundu aramenya mutongoria uyu ona ndari na guoya agikorwo andu acio ni makoya kura ndari na guoya wa kuga ati nie no hote kuhaka andu ayo me aigi no andu namenya ndundu enyini andu acio no uge ni nguka ndaika ya mwisho ndimahake no mutongoria mwega ni aro andu aya eke maingihe tondu nie ndire na mbeca icio cia handout nene uria maranyona no ugo magwikatia makunjikiria kura na mutongoria to cio ri those are the people andu a Juja mugite ucio niwe turabatara Wanjikũ ni mundu arathikiriria tondu arauga they are very educated ungioka hau ta MP wambiririe kumahenia ati ugage ni ugwaka bara andu acio magakora makeuria haya we niwe woka gutwira ni ugwaka bara tina thina makauga atiriri aikorwo ni ugutuhaka bara and then 2 minutes later ukamera mabange raini ukambiria kumahe meri kana igana kana matatu andu acio maugaga ni tukuria tutirĩ na thina tondu ni citu ratucokeria no kai we tutiga kuthura that is a decision andu acio they have made it na nie ndiraria nao okuria ndirathie that is one conversation marauga ita rĩrĩ woka gutuhaka tutikurega ni mbeca citu ratucokeria kana ni mbeca cia wici tondu agikorwo mbeca icio ma gwita mutongoria ni thithino yaku ona ndungikorwo kineana mbeca uguo ati kuhaka andu no ona haria ati uraigua andu especially thirikari kana andu angi makiuga ati turamahe handouts ni mutu turacariria andu acio no mundu uyu ni arora we ni mutongoria hana atia wikanyoni muthemba uri ikugikorwo wi mutongoria mutana na ni uraigua guthii ugitanahagira andu aku how naho two things usually happen again una ugithie kwe mundu muthomu ri na we ni mutongoria mutana ri mundu ucio ni akuroraga kwina uria mundu aiguaga miario yaku akona mundu uyu no thie thutha wake ni ngumurumirira kana mundu uyu ri ni kunde arenda kunde. All right. Mundu gwitwo Karani ni tukuritwo ukombo-ini wa kuhuthira emotions ndira turathi gwikia kura thutha uyu tugukorwo tugicagura andu a one term kana two term tutakurora kiama kiria mari ni tukuritwo thiini wa ukombo ucio
reke njuge no anga tũgwĩkũra ũkombo-inĩ ũcio tondũ Akenya ũngĩrora ũrĩa Akenya matithuranaga, kĩrĩa mathiaga kũingatana na warora na nĩ aciari aitũ marĩ mĩtugo ĩyo tondũ nĩ tũgũbatara twĩkunye mũno. Warora by elections iria ciekirwo mbere na warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa Karau, ti ũhoro wa mũcene, nĩ ũhoro wa mani atĩ ibandĩ nĩ ciragũrwo kũrĩa Karau. Gĩbandĩ kĩagũragwo ciringi 3,000, niĩ ndarĩ kũu. Kana wakorwo nĩ ũgũikia kura ũkaheo 1,000, ũgaikia kura wauma ũgoka ũkonania ũrĩa waikia kura ũkaheo 2,000 na mũtu wa ngima. Dennis Tumbi Taira araire Nyandarua kwanyu, ararĩ na mũcemanio na ayuthi aingĩ mũno. Koguo ayuthi nĩ tũgũbatara twĩkunye gũtũ tondũ atongoria arĩa twĩ nao kaingĩ na kaingĩ, cũcũ nĩ anjĩraga ndĩ mũnini atĩ bunda ona ũngĩmĩhaka rangi wa Wambũi wa mĩcore yatua kwania ĩrĩa nĩ ũkĩbunda. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, thĩna nĩ Dennis kana thĩna nĩ mũikari wa kũu? Thĩna nĩ aikari a kũu ithuĩ mũingĩ tondũ nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ atongoria aya ti ega, na atongoria acio no maracoka magoka gũkũ ground magatwĩra hũranai, ĩkai ũũ, rehei ibandĩ icio cianyu, na ithuĩ tũkamanengera ibandĩ citũ. Koguo thĩna nĩ ithuĩ mũingĩ na nĩ tũbatiĩ twĩkunye gũtũ tondũ especially ithuĩ ayuthi kaingĩ na kaingĩ twĩragwo tũtithuranaga. Na warora population ya Gen Z na andũ arĩa maikagia kura nĩ ũhoro wa ma. Thaa ici ndagĩtarĩ nĩ auga andũ arĩa maroire kura, warora gĩkĩro kĩrĩa kana anticipation ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Gen Z kuoya kura rĩ, tiguo maroire kura. Na nĩ tũrĩ kamũtugo kamwe ithuĩ ta andũ ethĩ kũhanyũkaga ndagĩka ya mũico, ũgakora atĩ rĩu ta 2020 thaa ici 2026 ũgakora atĩ rĩu 2027 ĩgĩkuhĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa woi wa kura ũkũhingũrwo rĩngĩ, ũkore atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Gen Z makaumũrũrũka ihenya kuoya kura. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ithuĩ ene tondũ atongoria acio tũrauga ti ega. Thaa ici kũrĩ mũtongoria wĩnyitithanĩtie na one term, no ũma ti mũtongoria mwega tondũ gũtikĩrĩ ũndũ arekĩra mũingĩ, wĩra wake no kũrũra akiugaga one term, nake mũingĩ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, handũ horore maendeleo rĩ, ũrarora atĩrĩrĩ we wĩ one term ĩ kana wĩ two term. Kwĩ mũndũ wĩ two term nĩ mũtongoria nĩ araruta wĩra, kũrĩ ũngĩ wĩ one term of course nĩ anyitithanĩtie na mwena ũrĩa andũ marenda no gũtirĩ wĩra araruta. No nĩ mũingĩ o ithuĩ rĩ nĩ tũkamũthura nĩ gũkorwo nĩ arauga one term. Na harĩ ũngĩ tũkainũkia ti atĩ ndararuta wĩra, nĩ araruta wĩra biũ, no nĩ akainũkio kiugo two term. Koguo nĩ tũgũbatara tũtige na emotions icio cia gũthiaga ballot-inĩ, tutinathiĩ gũthurana, tutinathiĩ gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũgũtũrutĩra wĩra, twathiĩ kũingata mũndũ. No anyita. Right, ndagĩtarĩ, rĩrĩa twakorwo tũgĩthiĩ gũthurana, tũthuraga kumagia MCA, tugathura mũmbunge, tugathura women rep, tugathura governor, tugathura president, tugathurana ũguo. Tũgĩthiĩ gũthurana nĩ tũkoragwo tũhĩtũkĩtie aya angĩ kana tuthiaga na muoroto ũmwe wa kweheria president, acio angĩ othe moke mabangĩte raini tũthiĩ tũmathurĩte. Nĩ tũthikagĩrĩria kumagia ũyũ mũnini nginyagia ũrĩa mũkũrũ mũno makĩria. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno wa Karura, na no nginya twarie ũma. Hau gabere tondũ andũ mathiaga gũthurana na emotions, mona ta nĩ UDA ũkaigua atĩ andũ mathurire thuti, no nĩ mokĩte kũmenya ũhoro ũcio wa thuti nĩ monete kĩrĩa mwago mũnene. Nowadays andũ acio rĩ marauga magũthurana ta kitenge, matigũthura atĩ thuti, mauga angĩkorwo mũndũ ũyũ ena kĩoneki ũcio nĩwe tũgeka atĩa tũgathura. Angĩkorwo nĩ MCA marathiĩ makamũrora magathathaura makauga aca mũndũ ũyũ rĩ ndatũtwara wega. That's one thing ũrĩa marauga kũu ground-inĩ. No wega witũ kĩama kĩrĩa tũrarũgama nakĩo ta Jubilee, mũndũ mũthũngũ augaga ũngĩenda kũmenya mũndũ ũrĩa ahana nĩ ũbatiĩ kũrora andũ arĩa mekĩte atĩa mamũthiũrũkĩte. Kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩa maendeleo, na nĩkĩo ndĩrarũgamĩrĩra na kĩama kĩu nĩ ũndũ wa kũmenya mũtongoria wakĩo, the fourth president wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta nĩ mũndũ akorirwo arũgamĩte na yuthi mũno na mbeũ njĩthĩ, na akauga atĩrĩrĩ we arenda o ũguo ndiĩ turauga
bururi uyu tutirenda bururi uyu gutongoria na mundu ati ni undu wa agikorwo ni kabira kana kiaca kiama kia Jubilee kiugite ti kabira turarora mutongoria mwega. And the good thing warugama kiama ta kiu uguo ni ndirarora ngiuga ni kabatu turugamite na mundu who is tested and tried na tukamenya with that line na andu aria maramuthiuruka tutiurite. That is the kind of leadership turauga aiko ni andu guthurana makarora mundu ucio ri na Jubilee ko ni andu aria mararugama na kiama kiu kia Jubilee ungirora most of them are looking for integrity. Matirathi kuria ati kwina wave ati ukaigua wave ni yoka na ti oru tie DCP nekete maundu mega na ni macaria andu na because of that energy menayo ni maguciria andu aria matangihotete aria matenda guthie kuvote ni undu wa voter apathy, especially the young people kwa ina voter apathy na moka tondu ithuothe twina na DCP turuga one term riu magoka makarora okay andu aya marauga one term, that's a good thing. Riu ri ke tuthure mundu uria arauga one term na mundu ucio ri no nginya akorwo mundu mwihokeku with transparency na mundu tari na madoadoa. That's one thing turarora tabe ujiri. The next thing turarora ni ciiko mundu uyu ri tondu ni na ciiko na kwaga maheni. Turauga atiriri nituramenya kiria mundu uria turathura ndungiuka haha utuhenererie na maundu gwika na nituramenya ndungihota. Ugiko nituramenya we onawe wina kioneki and you know what it is that you're going to do. Ndungiuka haha wambiririe gutwira niguka ndimwakire ma airport na nituramenya we MCA ndungiaka airport. Nituguka tumuthondekere barabara cia rami na nituramenya we aikorwo ndurathie bunge-ine wika lobbying urute wira waku uthie utwariririe aikorwo we ndungiaririria muingi ndungihota kwiaria kwi muingi nduri na points kana manifesto kana we nituramenya wathie ku bunge-ine o wikara giti kia thutha hari utaronwo ni mundu we gutire kindu kanauga turamenya mundu to ucio ri tutingithura ucio ti mutongoria ria turenda. We want educated people wa mbere, wa keri tutirenda mundu wina madoadoa, wa gatatu mundu rathikiria mbeu njithi, wa kana ni mundu turamenya ena wendo wa muingi ni aramenda na ni arenda kuria aikaraga. Aiko ni andu ajuja ni mugite na makauga with clarity but ikuhenio ringi. Alright. Tugicokereria ni ngwenda unjokirie kiure giki no ni wona twacokereria wita mutongoria urarugama na kiama kia Jubilee gugikinya ni wakwa na governor hihi wa UDA kana MCA wa UDA kana wa kiama kingi mutongoria mwega hihi ni ukamuthura no ni wona twacokereria ndagika-ini ino jitikire twambe tunyitane na mundu gwitwo Peter Mwangi kuma kure mwena wa Laikipia tuigwe uge wao ri ni uriku. Thenge mundu witwa Karua Wanyitu ndi ku tauni-ini ya Nyahururu na guku ni kaunti-ini ya Laikipia na utoria ndiretie kihana muthenya wa muthi ni utongoria wa andu ethi kana mutongoria tukira ni mutongoria mwega nu thiini wa kuma kuri andu ethi twihana amwe atongoria andu ethi kuma guku kaunti ya Laikipia na Nyandarua tukigeria kiurania hihi riria mekwaria uhoro wa mutongoria mwega ni mutongoria uhana atia makwa makiaria uhoro wake ingunyitio geni guku ni kwa Inooro TV tabarira-ini ni uge waku hihi urete mwena uria no wambiri na maitwa maku twire riria andu ethi mekwaria uhoro wa mutongoria mwega na ni wakimenya tukierekeire ithurano-ini ri twaria uhoro wa mutongoria uhana atia gukunyitira ha maritwa makwa njitagwo Kuika Maina ndirarugama giti kia MCA Olkalau ward na nie ndi representative wa mbeu njithi ngirwira haki ya mbeu njithi koguo ithuĩ tũngĩenda mũtongoria ũrĩa ũĩ mathĩna ma mbeu njithi mũndũ ũngĩtũthikĩrĩria one ciana citũ citigage gũtinda cigĩthi kũhũrwo tia ngasi cikĩhũragwo rithathi cituĩke wa ndege tondũ tũtirĩ na mawĩra. Ithuĩ niĩ ingĩtetera mbeu njithi makona mawira matiga gutumirwo uru ta thaa ici mbeu njithi irendia ibande ciao matirendia ni kwenda marendia ni gukorwo matie kindu mangika. Nie ndirenda tugie na atongoria aria mangihota gututeithia kuruirira mbeu njithi na kumenya mathina mao. Nie ndita Wangũi ni njui mathina ma mbeu njithi koguo na ndirabatara kwirwo. Thank you. Na hihi toni turekeire horo wa githurano kia mwaka wa 2027 ri mugambo wa andu ethi ni urathikiririo hihi ni urathikiririo no rimwe mbeu njithi ndiguikaga tuonagwo ta tutari serious niki hihi takuona ta tutakinyanĩire ikĩro makiona ta tutangihota kurindi mbeu njithi thaa ici turi oge ni tuthomete twina makaratathi riu turi oge tutire mbeu njithi ria yari ngigu.
na hihi riria mugucera matura-ini ni ndumiriri kumako mukihe andu ethi kumathomithia kumera kumonia bata wa guthurana kumonia bata wa ona kuhuranira iti ciao o ene. Wa mbere moe kandi na matige kwendia kura na matigathie kwendia kiugo ati ndanio iratumothie ukendie utongoria waku niguo turamera. Thengiũ mũno ngũhatukinya hau nĩ ũndũ wa mahinda otogo aikĩigwo nĩ atĩ nĩ gaka nĩ kahinda kega ka andũ ethĩ gũkorwo makĩhũranĩra mĩeke yao na matikendie kura ciao na ibandĩ ciao. Na rĩrĩ nĩ mwerekeire wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 na nĩ ũndũ wa mahinda ngoya nginya hau njokie mwaro mwena ũcio wa studio kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Mwangi, na kwa ndagĩka ĩno nĩ tũkwamba gwĩkĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathi kũraya.